ati Paulo ari muthuri mukuru na kuhiriirie kuma thĩ ĩno niendire gutigaria igase yake na nigetha uhoro uria ahunjagia uthie na mbere utegutigithirio na ni tondu wa Yahudi na andu aria maruaga akiona ni wega ethe mundu ugwitwo Timotheo nigetha atiga mwigaira na atige amutara uria kanitha wa Ngai uguthie. Ungithoma thiini wa marwa ma Timotheo wa mbere 3 igithie guthira mundu ugwitwo Paul ni na Timotheo ati no wega atare andu uria maritonyaga na marikaraga thiini wa nyumba ya Ngai literally riu teno thiini wa nyumba ya Ngai ni tondu ni kuo nyumba iria theru. Riu nikio koraga ati ndungithie kanitha uria ukwenda ndungithie ngwataniro-ini uria ukwenda ona ndungithie kiungano-ini o giothe uria ukwenda tondu Paul ni arite Timotheo no nginyo hatagiriria andu kugia nginya na discipline ya uhoro wa Ngai ona uhoro wa kuthingata riu ningi ona kuwika na riu no ngithoma marwa-ini make ria kihingura aroiga ati ndakwandikira marwa maya we Timotheo mwana wakwa uria nyendete muno na ikimwira ati uroge na wega wa kuiguirwo tha na thayu iria ciumite kwi Ngai ithe witu ona Kristo Jesu mwathani witu. That's a very good salutation from a father to a son. Na agithie na mbere ikimwira ni njokagiria Ngai ngatho ucio ni muhari wa 3 o we uria ndungatagira ndina thamiri itari na micuko o ta uria maithe maitu nao mamutungatagira ngikuririkanaga mahoya-ini makwa itegutigithiria ngagitura utuko na muthenya. Uguo niguo Paulo ekaga ni tondu wa Timotheo. This is very encouraging and especially coming from a spiritual father to a spiritual son. Ni uhoro mwega. Agithie na mbere muhari wa kana akiuga ndiriragiria tunane nawe tondu ni marihaniriirie. Ungithoma ni ukuona ati hindi ino Paulo andikagira Timotheo ni ari hatikaine nene muno na ari muthuri mukuru na ni eciragia ati ari korokoro ni egucoka oime nigetha mathie makonane na akoiga ati ningiririkanaga maithori maku nigetha gikeno giakwa kigane. Paulo ni ari muriri muno akiririra uhoro uria mwega na riu Paulo ndariganagirwo ni weheani wa mundu gwitwo Timotheo na agigithie na mbere na kumumiriria. Muhari wa 5 ekaga ati nikurikanio ndirikanitio uria uikaire witikitio tare no hinga. I love this. Ona mwiroreri wakwa no nyende ukorwo ati he mundu ngikurutira wira o ati we wi mwirori wa Theophilus TV na wi muhonoki ona wi mwiroreri wa Murata wa Ngai TV o ta ati nduikaraga ukiririkanagwo uria witikitie o ta uria coguo roithi tondu Paulo ni Timotheo ni na coguo wetagwo roithi na niwe wambiriria gwitikia ona nyina wa mundu gwitwo Timotheo wetagwo Eunike ona ni amenyete ati ni metikitie muno na niho Paulo Timotheo arutite hinya wa witikio na Paulo akimenya atiriri ati oguo onake noguo aikaraga etikitie nikio roiga ati ona ngamenya wega ati oguo onawe wikaraga witikitie no hekiugo Paulo ru arera Timotheo kia mwale 6 na nikio gwera twiciro rwake na ndagika 1 kana 2 itanarikia nigetha giguteithie no toguo ndahoerwo orona nie kindeithie hakandikwa atiriri tondu ucio nigukuririkania ati uhuhagiririe. Hallelujah. Kiheo kiria uhetwo ni Ngai kiumanite na wega wake o kiu wagire nakio na undu uria ndakuigiriire moko. Mundu gwitwo Paulo ni amenyire kindu kingi ya kuhuhiririo no githire. Ona mwiroreri na muthikiriria wakwa haria hothe uri ni uyu ati kio kia Ngai ni kiiga wega. Paulo akiria Timotheo ati huhagiriria kiheo kiria uhetwo. Ya githungu yugaga stir up your gift that you have received. Verse ni gikoiga fan your gift ndukareke ihwererekere. Yani mwaki uhoraga ni kwaga kuhuhiririo. Mwaki ni uhoraga ona we munene ungithio guo kimicagirira ni hagiaga na mundu wa kuhuha mwaki na gutire kindu kiega ta mundu uri uhuhaga mwaki kuhuhiriria tondu ugikorwo hagirite nyungu na nduratungania ngu na mwaki ndurahuha undu uri ungi uhanikaga ni mwaki ucio uthiaga ukahora. Paulo agikiona orona ihenya atanaimukana tondu ari mukuru ona mutaririe maundu maria mothe o Timotheo athiaga namo aikimwira muru wa ithe witu we mwana wakwa nyenda huhagiriria kiheo kiria uhetwo. Ritwa ria ithe witu Ngai rirogocwo na ti kiheo ro uguo
nĩ kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai. Every one of us has got a gift that is by grace of God. And we must stir up that gift. We must fan that gift. Nigetha ndukae guthie officially. Na nikionaga hono kiingi ni tondu wa kwaga gucokereria mwaki. Uthiaga ukona mundu ni arathiete wega, muthuri ni arathiete wega, mutumia ni arathiete wega, mwanake ona muiretu ri ni arathiete wega. No ni tondu wa kwaga kuhuhiriria kiheo kiria hetwo ni Ngai. Gigathi uguo gigakuhererekera na mundu ekwenja kuhererekera gutire mundu utamenyaga ati na ng'ania ni aracoka thi. Ngai witu arotuiguira tha. Muini ungi wa rwimbo nyendete handu akiuga ati thegeai mwaki uyu wa roho ndukahore nigetha nduira yumbuthuke yuragwo muone thayo tondu nduira eno ituraga gatagati-ini kanyu meingatei na uthingu wa Mwathani. Huhiriria thegea mwaki ucio wa roho, thegea kiheo kiu hetwo ni Ngai kiumanite na undu wa wega wake. Ritwa ria Jehova Ngai rogocwo. Praise the name of the Lord. Na uguo noguo Paulo arera Timotheo akamuhatiriria ati ndukareke orona hanini kiheo kiria uhetwo githie na kihore kana kihwererekere, kuona atiriri ati kiheo kiu kiumanite na wega wa Ngai uria wetete Paulo. Ngai uria wetete Paulo nake akanyita Timotheo ta murio wake. Na mundu gwitwo Timotheo atigagwo ni tondu wa andu aria maruaga, na tondu ni kwari na andu angi matarua metagwa nduriri. Paulo nake ni acetete njamba ingi o handu na akimandikira marua o musisimira. Njamba etagwo Tito, he njamba etagwo Tito, na yoyo yari andu aria mataruaga kana andu aria mari Ayunani, andu aria mari nduriri. Ucio agithondekwo. No ngithoma marua ma Timotheo meri no thome marua ma Tito, they have got a lot of similarities. Tondu Paulo enda kwigaira andu aya acokia matigire kanitha. Ni tondu hindi yo ni kwari no ritu muno andu aria maruaga gwitikira mataruaga kana guthikiriria. Riu nigetha atige wira ati gutire handu wira wa Ngai ukubacira, hatire handu uthi ukuharira, agikimariria ciugo njega. Ona ni muthenya wa umuthi tondu kwenda guikara muno, gwenda gukuringiriria we muciini oko guothe kana wira-ini kana bathi ni ugituthikiriria. Stir up your gift that you received through and by grace of God. Amen. Huhiriria ndukareke wona taharathie kuhwererekera. Huhiriria mwaki. Gutire mundu utoe kuhuha mwaki ni gwika ate watungania tuku huha mwaki nigetha mwaki ucio wakana, mwaki ucio wa roho nduri hindi ungihwererekera. Nakio kiheo kiria uhetwo ukiririkanaga uria waigireirwo moko oro nawe. Mundu gwitwo Timotheo arerwo ni Paulo, ririkana nginya ndakuigeire moko. Ona he handu hangi arerwo ati ndakuigire nginya thuri meho. Twina thuri twikuigirira moko twikuhe wira. Oguo no taguo orona rira wahonokire waigireirwo moko ni ndungata cia Ngai igikugaithiria wega wa Ngai, igikugaithiria kiheo kiria kiumanite na wega wa Ngai. Thina ni ungireka kihore kingihora. Gutire thina waigana uguo. We muthuri, we mutumia, we mwanake, we muiritu, we muhunjia tanie, you should stir up your gift. Rest, it gets distinguished. God bless you so very much. Arokurathima Ngai mwene hinya wothe, arogwika wega ukihuhiriria kiheo kiria hetwo ni Ngai. Ni tondu he rwimbo tuinaga tukaiga ati kiria mundu ahetwo ni Jehova ndakae kurekia, tondu ona arekia ni arekia muoyo, na ni muoyo uria uthogoretwo ni Jesu tuhu. Gutire kindu turutaga nigetha twigire na kiheo kiu kia Ngai. Ngai witu ro murathima o ringi jetagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau. Ngai akurathime na gwike wega thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Asante sana ndungata ya Ngai ni undu wa kiugo kiega kiria watuhe muthenya wa umuthi, na ngwihoka na ngetikia ati mwiroreri wa Theophilus TV ni warathimwo. Mwathani arogocwo. Na twarikiririo na kiugo giki kiroiga ati kiria mundu ahetwo ni Jehova ndukae kurekia, warekia muoyo uria ukaheanwo wa tene. Ritwa ria Jesu rogocwo. Ni nguria timu ya mathaithana metikire riu guka nigetha tuthie ikinya riu ringi na nigetha turikiririe. Ritwa ria Jesu rogocwo. Kiria mundu ahetwo ni Jehova ndakae kurekia,
tondo arekia nĩarekia muoyo ũrĩa ũkaheanwo wa tene. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na kũgoca ona gũthaitha Ngai rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Eh? Sorry? Theophilus TV, Murata wa Ngai. Moyo nerovaru kuma mbali-inĩ ciakwa, cine nyama kuma nyama-inĩ ciakwa, cine nyama kuma nyama-inĩ ciakwa, inĩra mwendwa wakwa rwĩmbo rwerũ, mwĩkĩra gĩcũhĩ gĩa thahabu. Nĩte mwĩtwa ndigagũtiga, ngengũtũra hau he mwendwa wakwa, ngengũtũra hau tene na tene. Ĩni atĩa Jesũ wĩ mwega. Twagĩa na kĩrĩko nawe mwendwa, ũngĩkagĩa na thĩna kana gĩkeno, ũngĩkagĩa ng'aragu kana nĩ ũtonga, ndigagũtiga tene na tene, ndigagũtiga tene na tene. Ndĩra mwendwa wakwa rwĩmbo rwerũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nagua, era mother ni de boy.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amor,
Yeah.
Mwathani arogocwo
Thank you muno no tuthiete wega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na niturehoka no urathi na mbere na gutwandikira message na cia tukinyirira hatiri ngaja ni ati no guthoma na tucoke tukugeithie wi hau uri ritwa ria Jesu rogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hena rwimbo rwainagwo ni aciaritu hindi imwe tene muno wigati 420 Bwana asifiwe. 420 hegerekaniro mwathani dona thina gaukaira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rwimbo ruru rwainagwo hindi iria aciari itu marwagira wihathi na makoiga ati mwathani nwe twihokete ati bendera yaku yarugama urugamane nao. Bwana Yesu asifiwe. Ati Ngai wariho o na riu ri githe toyo kiriho toguo. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tuthie na mbere. Ngai wariho no gaheyo gikoro kaigina metu ona nie ugwa no tagwo akwe mamuro Kere kanero mwana ye ona na gaukaira etona magero aikena yana yako ono ye Yesu o koine mamuya
Thank you muno ni todo ni tuthiete wega Timotheo rero tuine mehia aruire namo na ndugaruruke tuine rwimbo ruri nawe kuma hau ri ndagika icio tutigaritie ri tugiturikiria muroithe witu Eshadia Bwana asifiwe Mwathani arogocwo keitu kiine rwimbo ruru nigetha tuhana turahinga tabarira itu ya muthenya wa umuthi ngatuinire nginya ngatwakeigua ogwithie na mbere ritwa ra Jesu rogocwo amen noguo ni wega muno turirwo ni muhunjia witu muthenya wa umuthi tuhuhiririe na ngwiciria ni undu uhoro ucio wa gukihuhiriria nikio gitumi Mwathani arogocwo amen Bwana asifiwe sana haleluya Yahweh na mona nduraru kero mawe yaru era eria ojaru tirandukana dakire Yahweh na mona mawe tonga yaru era eria ojaru tirandukana
Mwathani Jesu arogocwo nitwagutigira muthĩnjĩri ũcio wama uria wetikirire kwambwo mutharaba iguru agicoka agitonya hekaru-ini nigetha arute igongona na arutire igongona na thakame yake we mwene. Ucio niwe twagutigira, niwe twakwira twaranage hamwe nake, niwe twagwathĩrĩria guteithagie, niwe twakwira arugamage nake, nawe wetikira kurugama na muthĩnjĩri ũcio wama ni ati magongona mothe mari urirutaga Ngai ni arimetikagira na ritwa ria Jesu rirogocwo. Amen. Igoria Reverend Timothy witikire gutuhingira na mahoya na nginya hindi wengi Ngai arokurathima mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Ngai agwike wega na kurumbuyagie na kurorage mahinda mothe. Ngai akurathime. Amen. Tugeheana namba citu cia thimu na tuge kuria tuonekaga mbere ya mahoya. Amen. Nigetha tukirikiririe Debora ni ukugeithia mwiroreri na ukimwira kuria wonekaga. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai. Hamaritwa makwa ngetwo Wanjikũ wa Boni kuma kuria itura rĩrĩ rĩa Juja. Gacokeria Ngai ngatho ni kamweke gaka ahete nigetha njoke ndimuthaithe. O muthenya wa Thursday ndugathiorage mitambo hau Theophilus TV na murata wa Ngai. Karibu sana na Ngai akurathime. Asante sana Reverend Timothy. Thengio muno ni nyuma nawe tukigwa kio kia Ngai na ndakwira njitagwo Reverend Timothy ng'ang'a wa Kamau na hunjagia haria Kahawa West na kanitha witagwo ARWC o haria Bima Road. Wona watonya na Bima Road ni ukora kibao gitu hau rugongo kia Kurino Reformation and Worship Center. Namba yako ya thimu ni tondu wa mundu ungenda kunjariria ni 0721 268187. Again 0721 268187. O nginya hindi ria ngiturionana Ngai witu ro murathima inyue erarira itu a Theophilus na murata wa Ngai TV. Ngai witu aromweka maundu mega oro na maundu ma utugi. Amen. Brother Sami mugamwira Sami atugeithĩtie
nĩ ngũ request mũndũ gwĩtwo Father atugeithie na atwĩre kũrĩa akoragwo. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata TV, Ngai arokũrathima. Rĩtwa rĩakwa nĩ Evans Karanja kana Father, na ndungataga itũra rĩa Ndaraca nĩ kũrĩa Mũrera Juja, na ndungataga ndĩ mũhonoku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 40 55 28. Na ndĩrarĩ na ndũmĩrĩri ndĩrandĩkĩirwo nĩ Karo kuma kũrĩa gwĩtagwo kwa Arabu. Saudi Arabia. Yes. Aroiga nĩ arakena mũno nĩ show ĩno. Okay. Na tũkinyire o hau. Okay. Na Ngai amũrathime mũno. Amen. Karo ukiwa Saudi Arabia, Ngai arokũrathima na gwĩke wega, na thank you nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngai agũkinyĩrie merirĩria na matanya ma ngoro yaku. Sami, karibu sana. Nĩgetha ũgeithie mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai. Murega eroreri aitũ amũrata wa Ngai na Theophilus TV. Otaguo mũrona haha handĩkĩtwo, ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa TV ĩno ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai TV. Tukwenda gukwira ati ndugathiĩ ũrĩ mĩtambo, ikare o hau na Ngai akũrathime. Niĩ njĩtagwo Sami wa Ndarama, ndĩ mũhũri wa biacara, tondũ ũngĩenda thimũ mũthemba wothe wa goro kana wa raithi, na ũngĩenda kũrutwo Ndarama ĩno kana instrument o yothe, ũngĩenda kũgũra PA o yothe, mawĩra macio nĩmo mothe ndutaga, nĩgetha hote nginya kũhe ciana ciakwa irio. Niĩ ndĩ mũthuri wĩna twana tũna, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, ona nĩ ũndũ wa kũhonia na kũndũgamia, na nĩ ngwenda kuga atĩ tigarĩ Ngai tũtingĩkinyĩte hau. Thengiũ mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkoragwo hamwe na ithuĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 333 240, 0728 333 240. Thank you so much. God bless you. Karibu sana ndugu Joel. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joel wa keyboard kana Joel Ng'ang'a, ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mũhonokia ngoro yakwa, amwĩrĩ ndĩ mwanake, nĩndacokeria Ngai ngatho. Na niĩ hũraga keyboard, na hamwe noguo nĩ twakaga nyũmba iria cikĩonekaga, tũgaka kuma harĩa thĩ tũkambatia, tondũ hau nĩho Ngai atũrathimĩire. Any design and build, any work relating to construction, that is what we do under N Creative Build Tech. Ngai wa mwe mũrathima mwĩke wega, kinyĩra hau gũtũthikĩrĩre. Thank you. Asante sana, thank you muno Joel, na ndaigua kĩrĩ mwanake mũtwaranaga na athuri na atumia. Ngai arokũrathima onawe ũgĩtuĩke mũthuri akũhe mũndũ, nĩgetha ũkĩmate wega thiriti-inĩ ĩno ya athuri na atumia. Na niĩ njĩtagwo Sami Nene, ndungataga kũrĩa Kĩmende, kanitha wa AHGCC, na nĩkuo tũkoragwo mũthenya wa Kiumia. Na ũngĩenda kũnginyĩra, nĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 911 730, 0722 911 730. Na tukĩrĩkĩrĩria ngwĩre atĩ mũthenya wa Sunday nĩ twĩna mũthenya wa kũrora mũtungatĩri, na ti ũngĩ no ũyũ ũrakwarĩria. Na ũngĩenda gũkĩnginyĩra kana gũka kanitha-inĩ gwitũ mũthenya ũcio wa Sunday, nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu rĩa kũririkana mũtungatĩri na kũmũcokeria ngatho, na kana gũkĩmwĩkĩra hinya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akĩrutaga wa gũtungatĩra andũ. Ũngĩenda kũnginyĩra no ũnginyĩre, na namba ĩyo ndakũhe 0722 911 730, na kana ũgĩtũcerere kũu gwitũ kanitha-inĩ. Nĩ twendete ageni. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai agũtũrie, akũhe hinya. Na we wĩna thĩna o wothe, Ngai arokũninĩra. Na we wĩna ngatho ciothe, Ngai arociamũkĩra. Ngai
amurathime na mwike wega. Adios amigos. God bless you. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũkũũriria rũtha tũkĩambĩrĩria mahinda ma rũcinĩ, na rĩu nĩ mĩaraho na no ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa na tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe na gũtikagĩa. Wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Thengio nĩ tondũ twatungata ũtungata ta ũrĩa Ngai witũ watũteithia, nĩ tondũ we nĩ ũteithagia andũ na nĩ ũmaheaga hinya wa gwĩka ũrĩa Ngai witũ mwaga gũgũkenagia. Tũtũinire rwĩmbo atĩ hĩndĩ nĩ ikinyĩte nĩgetha tũkũgocithie na tuonanie kũrĩ andũ othe atĩ nĩ tũkũĩ. Na rĩu ũguo noguo twĩkĩte na noguo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, na no tũkũhuhĩrĩria iheo iria Ngai witũ tũhete nĩgetha itikae kũhora, kuona atĩ nĩ matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio. Nĩ tondũ Paulo erire Timotheo atĩ hĩndĩ nĩ ĩgoka andũ nĩ makahutatĩra ũhoro ũrĩa mwega na makĩendaga kũigua na matũ mao ma ũhoro ma tũhũ, ona maroho marĩa marĩra-inĩ maragia maheni. Ithuĩ tũteithie kwaragia ũhoro wa ma, ũhoro ũrĩa ithe witũ mwega ũtũmaga andũ matũre muoyo, ona ũrĩa ũtũmaga andũ magae muoyo waku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Tũkiumagara tũthiĩ nĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nake mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wĩtĩkĩre kũmũrathima. Nĩ ngũarĩria management ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV kĩrathimo. Tũtongoretio Ngai witũ mwega nĩ mũtungatĩri Gĩthirĩ, Ngai witũ mwega na management yothe ya TV ici, nĩgetha magĩe na kĩrathimo ona mathiĩ na mbere na kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatiganĩria na twehotha moko-inĩ maku Ngai ithe witũ na roho na Yesu Kristo, nake nĩwe mwathani witũ. Amen. Naguo wega wa mwathani witũ Yesu Kristo oro na wendani wa Ngai na ngwatanĩro mũtheru ĩroikara hamwe na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen.